Nĩ itũũra-inĩ rĩa Roresho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westland kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa tũracemania na Hussein Gabra ũrĩa nĩ mũthondeki wa miithikiri arĩ wĩra-inĩ wake. Hussein nĩ fundi wa mwanya amwe ndarĩ harĩa arutagĩra wĩra kana ngaraci ĩrĩa ũngĩmũkora akĩrutĩra wĩra wake, ĩndĩ we athiaga kũrĩa wĩra ũrĩ handũ ha wĩra ũmũkore. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma, gĩkĩ nĩ gĩcukĩro gĩa kerĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Roresho thutha wa kwambũra hema yake mwena wa South B kũrĩa ekwambĩte o wĩra-inĩ o ta ũyũ. Unapata baiskeli kama hii sana sana ni ile tunaita mtumba. Yaani ilitumika huko ng'ambo ikakuja hapa, na unapata suhimiza sana watu waweze kununua, kama ni kununua baiskeli yenye inayodumu ni baiskeli ya mtumba. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Hussein ahũthagĩra ngari ĩno yake ĩta ngaraci yake, amu wĩra ũyũ nĩ wa gũthondeka mĩithikiri ĩrĩa mĩthũku. Ũguo nĩ kuuga atĩ ene no mamĩkuire mamĩtware kũrĩ mabundi, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũkoragwo ũrĩ mũritũ. Hussein eciririe atĩ agũkoraga customer ake handũ hao mamwethe ta ũrĩa tuonaga icigo-inĩ iria ingĩ. Mimi mwenyewe nilikuwa na hiyo harakati kuwa na shida ya kuweka baiskeli kwenye gari, kuchafua viti nini, kuenda na unapata fundi ya kumbali. Na hihi andũ makoragwo makũranĩte wĩra wake atĩa na mafundi marĩa mangĩ, na motungata maya ma mũriũngo mamonaga atĩa? Kuna reliability, kuna professionalism, na iko tofauti kiasi na ule fundi wa mtaani. Kũringana na Hussein, motungata make matikoragwo arĩ gũthondeka thĩna tu ũrĩa mĩithikiri ĩrĩ naguo, aroraga mathĩna marĩa mangĩ ĩngĩkorwo namo mwene atangĩkorwo akĩmenya. General service ni kubomoa kitu inaitwa headset. Ni kubadilisha risasi, kuweka grease nyingine, kuconfirm kama tunaitighten kabisa, kuna front hub, kuna bottom bracket, kuna rear hub. Jinsi kwa ufupi, baiskeli ikikuja ni haswa tunaibomoa kabisa, tunairudilia tena kuirekebisha. Sasa hakuna jinsi tunayofanya fupi. Unapata mteja ndio ataleta kwambie hii imetoka. Lakini mimi sitarudisha peke yake. Itabidi nikuje huku yote niangalie kama inayofaa vile kufanya, mafuta ni lube ndo nikuje hapo. Na tondũ mĩhĩnga nĩ mĩingĩ mũndũ arĩ rũgendo-inĩ, hihi we nĩ marĩkũ atũnganaga namo? Tumeingia watu hawako friendly sana ama hawako open sana na sisi, because unajua kuna wengine wako skeptical, hawaoni kama hawatu trust kwanza. Si unapata tumetengeneza tu bike mbili mpaka saa 6 ama saa 7 huko, na wengine clients wakikuja unapata wanateta sana, wanasema prices ni high. To rege mathondekagĩrwo na ciringi 200, 400, na ithuĩ turutaga a professional work, because most of the things kana all of the things iria tuhũthagĩra ta spare parts tukoragwo tu imported from the US. Na kũrĩ we mbeũ njĩthĩ, tega matũ wĩigue kiugo gĩa gũgũtara. Marore opportunities iria irĩ kuo, marore gaps iria ci opportunities inĩ icio, na matake initiative, mambĩrĩrie meyandĩke, na matigakorwo na ihenya, tondũ thĩna wa mbeũ njĩthĩ nĩ kwenda mbeca cia ihenya. Ngari ĩno nĩyo Hussein atuĩte ta ngaraci yake ya gũthondeka mĩithikiri, kũrĩa athiũrũrũkaga matũũra-inĩ akiethera ũboco wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.